Sito atwe na muheshimiwa Masegakuya mubunge wa Kasarani nitukuigwa cia gathara-ini kidogo gwiri na nyumu naturite barabara na mathigi tumenye ure maundu maikarite undu umwe na redia mathia uyu nake ni mutari abicine aruti wira wa muigi kana ni mutarani muheana wa kirira kiria kiagireire akauga twagirirwo kurora mwena uyu na tukarora mwena uyu ni tondu wa gutungatira Wanjiku na njira iria kiagireire uguo umuthi ni atumia turaria cio tongoria turaria cia bururi onawe ikia muhwa waku ne nigetha tugithie twigwataniro na mbere manengere kanya gaka na nigetha magitugeithie na tukimenye kuria moima uria gukihana tukwambia nawe muheshimiwa mwena uyu. Thank you muno. Ndiracokeria Ngai ngatho ni undu wa Kameme ni undu wa kuhe kanya gaka na makiria muno mwathani na andu aria mathurite tondu ko ti andu agathara-ini ndingiri haha koguo andu agathara-ini kuma Kamuru hakuhi Joska kwambata Rwai Choka Njiru Saika uka nginya Ngumba ni itura riria inene muno Nairobi ikoragwo riri kuota ya Nairobi na riyuirie andu tiruriie koguo ndiracokeria Ngai ngatho ni undu wa kuhe kanya gaka na tugithie na mbere turatanya maundu maria magirire bururi ma thayu ni meguthie na mbere. Thank you muno. Thank you. Ni gwatigirwo kururungano kwibaranga ndiu kana yari amwe no ria wamwiki yayuhitie ciande muno andu no miaki makagie maundu maikarite atia bare we turite hiuhitie miaki ndikidigire kana miaka 20 kana nuthu ta miaka itu na ni bare ikoretwo na mathina maingi muno na riria mururungano wiriga uria wari muru muno ni kuria no nginya ukamenya ici ni siasa ni mamenyaga bare ikirie guthondekwo na tukigia mutino kana tukigia maundu tutetagirira ma covid ona mundu uria wagirire guthondeka ni mucaina agirire guthie na mbere uria ambiriirie Njiru no ni undu wa kuria maybe Kihumo gia covid kiumite gukinengerwo local contractor na ni arathi na mbere na bara ni kurika kuma kuria Njiru ukinya Kasarani no makiria muno ri andu ni makoretwo makiuria atiriri mweshimwa atwirire bara eno ni guthondekwo nduo ona nduo njira-ini ni kuria mitaratara na mibango ya thirikari ti uria andu meciragia huana koguo bara ni kwagira no tha ici ndigwiciria he maundu manene matigarite no kurikiriria. Thank you. Tuko tukiaria riu cia bururi tukora tuhutia unigetha andu mwikire kana gathara-ini muigwe ni mwahutio na gathara-ini ni ti Nairobi ni Nairobi ni Nairobi no tugikura tu ati gathara Nairobi ni mbere gathara-ini no ni wega ni kuhuthira tamu ya wamba ukinya gathara-ini ukinye Nairobi mundu tawe. Aya karibu Lydia. Thank you. Njitagwo Lydia Wambui rutaga wira thirikari-ini ona ni ndokira wega na njokeria Ngai ngatho ona andu a Kameme ni kuhe kanya gaka kwaria na Kenyans. Karibu. Thirikari-ini wira wakwa ni kuheana mawaitha makioyo kana matikoyo kuringana na uria ndirakiona maundu maikarite na thirikari njuge ni ndugamu na no iraruta wira na munene wa bururi ni anyitire bururi wega na project no irathie na mbere ona kwangituika kwina inegene ringi andu mageciria hihi gutiri wira urarutika thirikari yothe andu othe a thirikari me wira na wira no urathie na mbere. Thank you. No wega muno makiria no akigua serikali imesimama wima tiguaga gathaia ni mogaga uguo kuria mena ngoni. Haya thiini wa gatheti ni citu tuingire na ihenya tugukorwo tukimurika maundu matiganite na ageni yakwa muthenya wa umuthi na thiini wa People Daily ngumenyithia ati no ukorwo kiamukira copy ya People Daily na njira ya guthie thimu-ini yaku uhinye *550*4# utume na ni gukorwo ukiamukira copy ino na ngwiraga tunginya ukorwo wina bundles kana internet and nigetha ukorwo kiamukira copy ino ya People Daily tukiambiriria nayo umuthi maria ikirire urito ni uhoro wigie maundu megie BBI ndona ni werite gicunje kiria kinene muno hau na kuratuika iturwa 70 iria iratuika ni kuongererwo ni tondu wa kuria kwina uingi wa andu cia gukorwo ikieherio kana igithinikirwo mienengi iria tugukorwo tukiurania thini wa studio ni mwena uriku na gaka niko kararika gwacika ka mwana nima kana hihi ni warorage kugio maundu maikarite atia iyo ni gatheti ya People Daily undu umwe na retana ria kinoti gukorwo akirurumukia macira mwaka wa 2007 mwaka wa 2008 ni matuthurite mawoni matiganite hau ndona bica ya munino mutongoria wa bururi William Ruto
na roiga nie mureketwo ni kinoti noti macira ma ngahiha iria ciahanĩkire nĩ niĩ marageria gũkorwo makirehe iremithia ndigakinyanirie kĩoneki gĩakwa gũkahũranĩra utongoria wa bũrũri ũcio nĩ mũnini wa president ũraria ũguo. Trump nake rĩu nĩ aragĩtĩkĩrire kweherera macio nĩ mamwe ma maretwo gũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria na njĩra nene na ngwĩciria no tũkĩhutie oro hanini tũgĩthiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ twambĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũrurumũkia wa ngũĩ kana wa uthuthuria wa ngũĩ cia mwaka wa 2007 mwaka wa 2008 nĩ kũndũ kũrĩ na ũteti mũingĩ mũno makĩria ambunge arĩa atangatanga ira nĩ maretanire gĩikaro na maroiga tigai na maũndũ maya nĩ ma ũteti. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Niĩ ngiuga kũringana na ũrĩa ndathikĩrĩirie andũ arĩa mathite kwandĩkithia harĩa DCI victims, andũ acio mena guoya nĩ tondũ kwĩna mĩario yarĩtio, kwĩna mĩario ĩrario kũrĩa Rift Valley na andũ arĩa twĩnao kũu nĩ maratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũthiaga ũguo ũikarĩte na andũ ũkaigua mũndũ akwĩra mũrege gũcokia guoko nĩ mũkamenya. Koguo mũndũ erwo kiugo ta kĩu kana igua kĩario handũ-rĩ na aririkana atĩ mũndũ ũrĩa wamwĩkire ngero hau ũguo nja ena harĩa ũguo na nĩ aramuona na nĩ amuonaga ageciria mũndũ ũyũ tondũ gũtirĩ mũndũ wamũririe kĩũria-rĩ ekwa gũgacokera ũrĩa ekire akaigua ena guoya na andũ acio nĩo meyumĩtie magathiĩ kũria ũteithio kuma kwĩ DCI na nĩkĩo DCI araiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo kwĩna andũ mena matanya ma mũthemba ũcio gũtigwĩtĩkĩrwo ũguo na nĩkĩo DCI araiga nĩ kũrũgama ithenya-inĩ rĩu nĩgetha andũ aitũ na andũ othe a Kenya maikare meiguĩte me secure na me Kenya na gũkũ nĩ kwa andũ nĩ gwitũ na andũ othe nĩ magunĩkĩra kũrĩa guothe marĩ na maigue me safe. Koguo niĩ ndikuona tarĩ siasa na ngwĩciria andũ arĩa mararia ũhoro wa siasa-rĩ no magĩkorirwo nĩ maramenya ũrĩa mareka, hihi nĩ kũgeria gũthongia kana gũpush DCI eherere ũhoro ũcio, no ithuĩ tũngiuga Kinoti arũgamĩre hau arũgamĩrĩire nĩgetha andũ othe a Kenya maikare meiguĩte atĩ nĩ me safe na atĩ nĩ ekũrũgama nao na mũndũ wothe ũgũkorwo ena matanya ma gwĩciria hihi no eke ũrĩa gwekirwo kana no acokere ũrĩa ekĩte akorwo akĩmenya nĩ mũrore na nĩ aratanyo atĩ angĩhĩtia athiage kĩũndũ ta ũcio nĩ agacaranio nake. Thengio mheshimiwa, woni waku nĩ ũrĩkũ? Na nĩ tondũ aruna aku nĩo maragĩtanire nginya mbunge-inĩ na maroiga ndeto ici nĩ cio ũteti-inĩ cia kũhingĩrĩria mũndũ ũmwe ndakanaingĩre ũtongoria-inĩ. Okay, thengio mũno nĩ ngwaria cararũku na njuge atĩrĩrĩ, ngahĩha ici cia 2007-2008 thĩna witũ nĩ kũriganĩrwo na ndiũ nĩkĩ tũririkanaga ũhoro wa mũthũngũ na mau tũkageria kwĩriganĩria ũhoro wa 0708 kũrĩ andũ matarĩ genuine na niĩ no njuge haha na ndikũhenania DP William Ruto is not genuine. Ona ũngĩmũrora maitho-inĩ mũndũ ũcio ndakoragwo genuine na ngugĩra haha Kameme na ndiũ nĩkĩ gĩkĩ kĩrĩte rũruka rwitũ mageciria atĩ Uhuru wa Muigai wa Kenyatta atĩ ndatwendete mũno gũkĩra arĩa angĩ maroka kũgeria kũnyita mũhiki witũ kĩa hinya na nĩ ũru mũno na nĩ ngenaga mũno tondũ wa mũnene wa bũrũri niĩ ndĩrĩ andũ arĩa maugire kuma 2017-2018 handũ haha hena thĩna na twĩtagwo kĩrĩweke autiĩtigagĩra na ngauga atĩrĩrĩ, ngahĩha icio-rĩ ti atĩ nĩ ciathirire tondũ ta njĩra atĩrĩrĩ, mũgũnda na ndũthamĩte-rĩ mũndũ ũrĩa wagũtunyire-rĩ aikara mũgũnda waku nĩkĩ na thirikari ĩkuo. Mũthũngũ nĩ athire na mĩgũnda yothe tũgĩtigĩrwo na athũngũ arĩa marĩ mĩgũnda gũkũ nanga kũgũra. Rĩu mũndũ ũcio woka gwaku akũingata oya mũgũnda waku na mũgũnda waku o mũthenya kuma 2007 rĩu nĩ mĩaka mĩingĩ mũno ĩhĩtũkĩte mũgũnda waku no wonaga mũgũnda ũrĩ oho na mũndũ ũcio aroka kũrĩma na gũtungata mũgũnda ũcio nawe ũrĩ hau. IDP maiyũrĩte maheagwo 400,000 200,000 kũrĩ o ndareheirwo na gũkũ Rwai na nĩ aingĩ mũno matũrĩte mathĩnĩkĩte. Ingiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo ihinda tondũ ithuĩ andũ arĩa marĩ kuo 07 hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikana twarĩ na kairĩtu gaka ona wamwone mũnene wa thirikari mwaria gakoretwo kauma university
twari Warembo na Kibaki koguo andu makoma umite kuraihu na indakena muno andu aria twari hau hindi yo almost ithuothe turi thirikari-ini koguo ni wega tugathingata koguo ningiuga atiriri ambunge acio mararũrũngana ri ni right yao tondu mũmbunge athuritwo gutetera muingi wa gwake na right yao ri niko marona uguo niguo kwagirire no na mwena wa Uhuru wa Muigai wa Kenyatta ri ni kuria turaria tondu ni tuya atiriri mwathani witu Ngai ri operataga in silence kana handu hakirite koguo hingo ciothe to nginya uhuyuke niguo woneke kuri undu urauga koguo turauga atiriri ona tutegutara maundu maingi tondu gikonu woragirwo ndungiriukio ri oko he mugunda mundu agutunyite ri na kuringana na uria ndiraigua thaa ici ona ungigeria kugeria gucokia mugunda waku kugerera administration kana kugerera mitaratara iri iriho makwiraga magakworota ati ni uraririkana kaburi koguo ingiuga atiriri DCI Kinoti ni muruti wa wira wa thirikari koguo tutie kumurika Kinoti no toria kugikona Wanjiku na Maina kana mundu ungi wa mwena ungi akiruta wira wa thirikari tutie kurora tari Kinoti ati ni mwena wa Uhuru raruta wi ni roi ruracokio mukaro ni rwagire gucokio mukaro na njire andu a mwena witu atiriri na nguga mwena witu niki tondu ndirari uguo mujitire Kameme na ndiraria na Gikuyu ndiraria na Githweri kana Githungu koguo ri kuri mwena wa Kameme andu aria mwena wa Kameme ndimeri atiriri tutige kuhenio roi ni rucokio mukaro okorwo kwi mugunda watunyanirwo cokio na gutire hindi Uhuru wa Muigai wa Kenyatta angitikira gutiga bururi uyu we hatikaini na niwe munene wa bururi koguo no njuge atiriri maundu ma marathi na mbere aria marathi guteta mathi na mbere na guteta tondu mathurirwo matete no ithuĩ ta wa Kenya tumhakikishe maundu maria twagiriire bururi witu uthi na mbere ni uguthi na mbere niguo 2022 kana hindi ingi igoka gutikanagie thina haya tukieherera hau oro hanino ni tugukorwo tugicoka ni turona nginya munini wa mutongoria wa bururi aroiga ino ni bara niwe werekeirio bara ino tondu ungirora thini wa gatheti ya People Daily to tukeragia iria njarie urona arauga forget about victims riganirwo ati uhoro wa andu aria mahutirio haha nie njerekeirio migwi ino ni thirikari kana ni DCI ko ne gwicuka and the guilty are always afraid riu ni ngiuga mundu ucio no nginya akorwo ni are ena guilt thiini wake iratuma uhoro ucio wario akona niwe werekeirio uhoro ucio na ungiririkana hindi ria haro yo yaruirwo hindi ya 2007 na 2008 haro yaruirwo muno Rift Valley ona gutuika mundu uria watetegete ari wa Nyanza koguo wiyurie niki giekikire nigetha gukorwo ati guku Rift Valley niko kwaruirwo no wathire akiakia mwaki akianjia kuingata andu aitu no ririkane gwi kesi iciritwo igoti-ini na ikarika na igatuika mundu uyu ni oire mugunda wene o tari angi akionia ari angi kuya migunda yene koguo na ucio ni undu wa kesi ro igoti-ini no kirika na akionekana ni mugunda woetwo koguo ni ingiuga I am not surprised kuona akiari uguo ni tondu we mwenyewe ni arecuka na ni amenyaga uria ekire na uria gwathire ni twiragwo ng'ano nyingi no na ria twacokire gucoka Rift Valley hindi yo ni twiragwo uria imwana ciaheagwo mbeca ukerwo thii mwena uria mwekona nona mwacokana guku ni tukumune kindu kiiganona no guo niguo mekaga na riu koguo hangikinya handu ati no twike accountability ase andu morio kiuria na macokie anja kuringana na uria mundu ekire onake ni agirwo no gucokia kiuria ni agirwo no gucokia anja aige mugunda wene ri oire mugunda wene niki na agikorwo ni arona ena guilt iyo ri katangihera mehia mari ekire hindi iyo akiuga ni sorry agikorwo ni arakiona ni atagetitwo tondu andu aitu kuga ni magirwo no ikara kuria magirwo no ikara ri ti kuga ati we ni uraririo kana ti uraririo no angigua we na murigo ucio no ahere mehia no oke atwire ni sorry no tigutwara guku uguo aigaga uhoro ucio ndukario maundu mo ni matiganwo namo na nyuraigua o tore muheshimiwa araiga haha kwina andu me migunda yene matari macokia erita riri tokorwo he migunda ingi nao matanyite mundu angorwo ena ika akona na ni go expand ngakona na ika igire 2022 kana ithatu agikorwo uguo niguo mabangite ri na gutire mundu uri wa muria kiuria ri ugucoka uikare ate ngio ne tugukorwo tukimrika ndeto riu tukerie nginya wigi atumia na ciana njuga nio makoragwo mari ugwati-ini munene muno makiria tugithira mbere na kumurika ndeto yo ndiyo woni waku ni uriku macira maya marugamio kana mathie na mbere
DCI ni aronekire gukorwo agikomerera hanini muthenya wa ira micemanio minene muno makiria nitanitwo ya tongoria nene kumana na miario yo kana giko kiu kia DCI muthenya ora kana miario iria akorirwo agikiaria undu wa kiambiririo muthenya wayo. Haya, Penta Mabati Factory ni kambuni yehetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa wigithia wa real estate. Ino ni kambuni itongoretie hari uthondeki na wendia wa mabati nginya kaheo kiheo kia Excellence Awards 2019 eta the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Mabati ma Penta ni magikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 hari geji ya 28 na warranty ya miaka 10 hari geji ya 30. Mena mithemba ya mabati ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Cover, Penta Corrugated na mokaga na marangi matiganite. Ningi ni mathondeka mabati kuringana na uraihu uria ukwenda wa mahegithimi giaku. Makurehagira o haria we ukwenda wa wetia order na thutha wa thiku 4 ukorwo kireherwo mabati o haria wetia. Ni uhegwo kana no urihe 50% deposit icio ingi urihe mabati makinya gwaku. Gutire kambuni ingi ihena gotungata ta uyu no urihe na installment na warikia kuriha ukorwo kireherwo mabati. Mahurire thimu kugerera 0700883399 kana 0711883399. Ningi no maandikire email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Tukieherera hau ni join wagia no menyo we wina kamwako. Tuthie kuria thiini wa The Standard maundu maria mekireirwo urito ntugwo tugicoka People Daily kahinda gatakire kuraihu. The Standard maundu maria mekireirwo urito ni uhoro wigie kinoti gukorwa akioneka ta akomerera hanini na waituika ni arakorirwo agiukirwo na njira nene muno makiria thutha wa gukorwo akirurumukia maundu maria mahanikire mwaka wa 2007 mwaka wa 2008 akiuga ati kana William Ruto akiuga giko giki ni gigukorwo gigicokia bururi haria wari kana uhoro wigie kwarahura bara cia kindurire. Tugitigana na report iyo COVID-19 kuratuika riu ni undu wa COVID-19 bururi ikarite wega tutire na mbeca cia kuigana na riu bururi kiri urenda ni uhoro wigie kugia na tubeca tungi ungigikomba handu na nigetha tuhote gukorwo tukiukireria murigo uria utukomeire ta bururi. Na ciringi yagituika riu ni rathie yagite hinya kumana ndukiona utake na gathendi maundu matikoragwo makimega. Koguo ministry ya kigina mageri-ini ma gukorwo ikigeria gugietha handu tungikiona ciringi tondu uhoro wigie kindu gigwitwo igoti ni wikurukite na njira nene muno andu matirahota gukorwo makiriha igoti thiini wa Daily Nation. Turuge hau uhoro wigie kinoti gukorwo ari no ritu kumana na ikinya riake ria gukorwo akirurumukia maundu mahanikire miaka 12 ithirite. Uyu tu mwaka wa 2007 mwaka wa 2008 ti kwega oro na hanini kinoti ni arakioneka hau no horetwo bica hau uguo tondu niwe ukoretwo ari ndeto cia kwariririo kumana na maundu maya na kuragituika riu uthuthuria uria wambikitwo ya gukorwo ugikirehe ngahiha no kinoti arakiuga riu ti maria mahinguriirwo thitango na makirika ni maria matakorirwo makiripotwo marakorwo makirurumukia. Mutongoria wa bururi na Raila Odinga gukorwo makiruguria ungania wa thairi muthenya wa umuthi kuria mwako-ini wa KICC. Ucio ni undu ungi wi hau wikireirwo urito abiguru ni urakiona jabai hau irahuhira ngari na mundu ukwireire ngari-ini nditukuretwo twahuti hau na wangeci. COVID-19 ekuo andu ni marakua ti kwega ona hanini anekio turoiga ni wega kwigita ni kwega gukira kuhonia. Arigitani gukorwo makiuga mundu wina tumathina twa mwiri kana tumirimu tungi ucio ari ugwatine munene muno makiria wa gukorwo agikomerwo ni murimu wa COVID-19. Tukiehera thiini wa gatheti ne otukorwo tukihiuka thiini wa Star na The Star. Star nayo kireire uhoro wigie kinoti onake. Uhoro wigie kinoti gukorwo akirurumukia maundu maria mahanikire thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007 mwaka wa 2008. Abunge matanyiheire 45 maroiga ati ikinya riri ni ria gukorwo rikirigiriria kana ria kuna maguru mundu umwe ndakanatha ni mwaka wa 2022.
no twakihutio ro haiga nona Turkana andu ni irio maraheo mbica ĩ hau ya andu makiheo irio thirikari rikiri na mbeca ni ungi wa maria mekirirwo rito hau uguo ni kuru ciana gukorwo cigithie thiine wa ndumo thiga ciana ciagithiaga ndumo ciana cia tuhina tuiretu gukorwo makinyitikana thiine wa manyumba-ini uria tukorwo tugitangatha kuratuikania arwaru na ni marabatara gukorwo makirorwo na undu uyu ndukaoyo na uhuthu na aciari makimurekwo muno makiria ugituika onio makiregeretie kamba hari ureri macio ni mumwe ma maria mekireirwo urito thiine wa ngatheti iyo ya The Star. Tugicoka thiine wa People Daily ngoro gikumenyithia no ukorwo ukiamukira copy ya People Daily thiine wa thimu-ini yaku na njira kuhinya *550*4# *550*4# utume na warikia gutuma ngwiraga tonginya ukorwo wina internet tonginya ukorwo wina bundles nigetha ukorwo ukiamukira copy ino weka uguo ni ugukorwo ugitumirwo thiine wa thimu-ini yaku ikiri yothe no korwo gikiona maria maragithie na mbere na gukihanika. Haya tugicoka thiine wa People Daily kaundu karia kage tutakuhutitie ni kaundu kegie IRUA kaundu kegie BBI ino turakireheirwo no mbere ya tukinyite hau reke turikiririe uhoro wigie maundu maya ma DCI oro hanini tukimurika muheshimiwa nyambe ngunegererie mwaro tumurike uhoro wigie ati ururumukia wa macira maya waya gukorwo ukirurumukia uthu gatagati ka nduriri iria cikaraga makiria ta gicigo kia Rift Valley na ati ni kironda turaitiriria cumbi kiahonire. Okay, no njuge tikururumukio maundu ma DCI marurumukio ni maundu tuturite namo na Biblia yugaga atiriri kiria wetigirite muno ni gagukora ta Ayubu ni etigirite muno thina na Ayubu ni akorirwo ni thina na ni authuire muno ni awitigirite gutire hindi tungitikira agikuyu kana andu aruruka rwitu mauge mena thayo tondu thaa ici ni ta kandi imwe iguru na iria ingi thi wikio uu kana njikio uu na iyo ti njira njega ya siasa kana ti njira njega ya bururi twagirire ukamenya wi guku bururi uyu ta Mukenya wi Mugikuyu wi Mujaruo wi Mukalenjini wi Muikamba na wi kabira ingi koguo no njuge atiriri andu a murengo uria mareciria ati DCI amurikite munini wa bururi ri uguo tima na no njire andu aria maranjigua murenda kunjira turi safe tutire safe tondu riri angikorwo mundu arakwira wikio na wikio uri uguo ni kuga atia koguo kuri kiria ehithiire ungia gwika uria kwagirire koguo DCI nathi na mbere na wira wake na to na ku mwena ucio wathire na mbere wathire ura wathire kuri kundu kungi bururi mugima andu makoragwo na haro koguo tete kororetwo mwena umwe DCI arorete bururi wi mugima na ni macira makiria 1000. Thank you. Nwega thiini wa People Daily karatathi ga keri uhoro wigie mirutire wira ya thirikari mutongoria wa bururi akiuga kurehwo ho hamwe kwa honge itiganite ni gucangiire hanene hari mirutire ya wira ya thirikari na ukinyaniria wa tafarira itiganite thiini wa thirikari-ini koguo ni roiga undu ni ukoretwo uteithĩtie na njira nene muno makiria ahoro wigie kugacirithia kwa mirutire ya wira undu umwe na kuhukia maundu megie ungukumio ni tondu wa honge ici gukorwo ikireherwo kana ikirehwo hamwe koretwo akiuga uhoro wigie ritana riake ria gukinyaniria kioneki kia Big 4 ni undu ukoretwo uikirirwo muno makiria na ukoretwo ucangiirwo kana itemi riri gatemwo na njira nene uhoro wigie kurehe honge itiganite hamwe ni uguthoma thiini wa karatathi ga keri tugithi karatathi ga kana uhoro wigie IRUA na iria kuratuika iragunaga mwana kuria gicigo gatagati ga bururi ni iratuika cia ukorwo itari ho thiini wa mendekiria maria mararugurio muthenya wa umuthi ni tugukorwo tukimirika ndeto iyo na undu cio ngwicia niguo tugukorwo tukiingirira uhoro wigie BBI tutigakingatwo mathaa maitu mathira tutaririirie ndeto icio ni tondu ni turakirwo turi na ndagika nini tukwambiriria nawe redia uhoro wigie BBI urawona atia atumia undu umwe na gicigo gitu gia tagati ga bururi Kenya bejuge aga ka headline kau ndi kuria ndigwiciria kena magesha kidogo ngwiciria uria riboti ino ikumo muthi irageria gwikari niku confirm tukacaria andu aya 70 bagacario atia
ira ya mbere ri yaigite yo 87 cia gwika kindu tutaka equality of the vote uiganania wa kura nigetha andu Alamu na andu a Kiambu gutigakorwo kwina mundu munene gukira uri ungi kura yake na yakwa ikorwo ciganaine riu report iyo ri tondu igite uria ite ici cigacoka ci decide ngoro kwina ite ithatu cia Kiambu tuge kana ithatu cia Kiambu ri iga identify watia kana igacario atia uguo niguo report ino ri kuma muthi yugite koguo ti kuruta irutite ite na njoke njuge wigie BBI in general ati hena kioneki atongoria aya itu muonete tukiaria uhoro wa thayo no guku gutire mundu Hillary Clinton guku gutire ati acindwo agathia eka concession speech akainuka ithu ni tweyui ni turia tuhana ni twi mathina maria twanjagia andu aingi gukuria marugamaga kura mahana Trump akuga ehe kura ni ji na tondu ni tweyui ni kaba gwithondekera katiba ira suit maundu maria uria ithu tuhana nigetha gutikagie na mundu ugatigwo na kuunja onake mucinde agakorwo akimenya atiriri ena handu angithie gukorwo aki-influence policy cia bururi ukionganiria uhoro ucio wa thayo uririkane ati haha hena katiba twekire 2010 na mundu uria urugamirire thirikari na katiba iyo no Uhuru wa Kenyatta Kibaki riria ari president ndarugamite na katiba ino koguo Uhuru niwe wikirite kiratu giki niwe uthiite na kio miaka iyo na akamenya haria kirahihinya haria maundu mataikarite wega haria thirikari itarugamite wega gucio ni wigite horo wa borithi uria aije ataina hinya nginya wa gupromote kana ku manage staff aria methe yake koguo njuge ni wega kumuthikiriria uria kurerwa ati haha ni hacenjio haha ni heko sandpaper kidogo nigetha haikarite wega ucoke wongerere uhoro wa atumia ni aroe na njira nne ni turagiga atiriri we ta muthuri ri na ni ta mutumia ri ni tuiganaine twaciaritwo turi andu yani twaciaritwo tuiganaine mwana wa kahena mwana wa kairitu ri gutiri munene kana munini gukira uri ungi na ni ndu wa gitio kiu ri turagiga atiriri reke gutikagie na handu haracirwo cira wa bururi hatai na andu othe eri hatai na mutumia na hatai na muthuri na nyikuona senate ni gutwikite gukona 50-50 balance ukorwo kwina atumia 47 na athuri 47 ona bunge ni rathondekwo mbeu njithi nayo ni yendaga maundu mau meri yendaga gukorwo na mbeca muhuko na gukorwo maundu-ini mothe uhoro wa mbeca muhuko ni murore muno uhoro wa create na ni njugaga report ya BBI igwetete ritwa economy maita igana rimwe na 50 maithatu ni kumaanisha uhoro wa economy ni mwikirire muno BBI-ini arafu warora ri uhoro wa gukorwo me involved kwina commission ya youth na commission iyo ni kuhota guka irugame ithenya-ini ria mbeu njithi na ikorwo ikirora ni ku matahuci matari thiini wa utungata ni bunge kana ni judiciary kana ni private sector kana ni public sector kuria guothe magio no ko mari ihakikishe ati mbeu njithi maundu mayo ni rarorwo kuringana uria mandikitwo chapter 55 in the constitution. Thank you. Koguo ititire herio thank you niguo twakorwo tukirwo ni tondu he mundu ngikuhuria kanjira kahendi ni gakena mageca nini ite 70 itirakieherio na gwiciria koguo ni kuri na mutaratara wa gukorwo tukirwira riu constituency handu ha gukorwo tukiuga ite cireho tu na tutirauga igikugayano. Okay, thank you muno. BBI no njuge ni ya kurehe thayo na katiba ino no tuge ni njeru na uguo my sister uga President Uhuru wa Muigai wa Kenyatta niwe wa mbere gwikira iratu ici na agiuga ni irahihinya mwena uyu no uyu ngiri twagirire kumuthikiriria tondu tiraithi muno gukorwo munene wa bururi na nduri na mahinya ma mwena uyu kana uyu ungi no kule ndo makoretwo makiuga riu ni kwehera mutongoria wa bururi arehera turahe president ringi wina mahinya niki na tithio tugukorwo turi thiini wa utongoria ucio arakehera thiku na njuge atiriri BBI taru to muthi turaruguria signatures kuringana na mitaratara ya katiba iria yagirire niguo referendum igoka na BBI ni rehete maundu maingi
Tarau no ngwire tira ithi gutuika mumbunge kana single constituency MP we mutumia no nginya wambe uriganirwo kana we mutumia uririkane we mutongoria uririkanage thutha-ini kumbe we mutumia ni undu wa maundu maria tukoragwo tuhitukire maria tutangimaria muthenya wa umuthi ubataraga ibuku wandike kana uheo muthenya mugima niguo taaririe niki ndi mumbunge o umwe tu Nairobi hari iti 17 na mau tutikwaria riu koguo taru ite iria ciongereirwo kana cikurehwo 70 ti ati ni cia tumia kana ni cia youth kana ni cia ki no nio preferred kuringana no ria andu magathie mathurane tondu tariu ri tuturite tariu bunge ni abunjirwo ni Chief Justice Maraga no kuria Kenya ikoragwo na thayo ugakora atiriri 2/3 gender rule yagiriire ku make sure BBI ino igikirwo ri andu mena mitaratara iria yagiriire na maundu maingi ona waigua BBI ihori de kwandika maundu mothe tondu na tariu tungirora katiba ri ni ugite ni gugakorwo na 290 constituencies no ndiandikite gwina gathara-ini kana Ruisabu ni inyu muthiaga mugeka atia ukoragwo na mena ngurani ya ABC kandika ukoragwo na parastato cikauga uria ciagiriire bylaws nyingi koguo tutingiandika maundu mothe BBI na BBI gutiri hindi ati ingituika yandikwo tari katiba turandika ringi tondu ni referendum ya gucenjia maundu maria tutarona ni magiriire mekiro maria magiriire na BBI ino ni teithĩtie ungirora maundu ma 15% ni thekaga muno hingo ciothe ngiona andu makihura bunge makauga ni maiyite mbia ciao makahura governor makauga ni maiyite mbeca ciao Kenya tukoragwo na approximately 3.3 trillion budget 3.3 trillion budget governor acio mahuragwo na mahiga moyaga 316 billion uria maturite moete abunge acio othe matikoragwo makirite billion 40 koguo ri abunge na governor maikagirio mahiga ri makoragwo moete gaturumo 3 koguo trillion 3 ri cikoragwo na thirikari nene na niho thirikari nene irauga atiriri ni tukuruta kuma 15% tuthi 35% na tweka uguo ri ni kuri koragwo na ward fund ya 5% koguo every ward bururi uyu taru tari no fitiri ward 85 gwakwa ndiri ithano kwina mbeca ciguka iria cirirehaga development directly kana hi ni ivoteirwo guthii uguo kana gutathii uguo ni kwina development iramenywo ni iroka na gutire kindu kiega taru itura ria koria gathara-ini ni riagiriire kuringana na 70 kuringana na mitaratara iria hihi ikitwo yongererwo ite ingi igiri ni kuga atia ni turiheagwo kigina maita mangi meri koguo ni ta turi constituency ingi 3 tondu gathara-ini ngwihoka constituency iria micindite kuringana aikia kuria na aikari na Ngaruiru twi namba 2 koguo ri ona ndi haha ri ni haria we thirikari ndungigitinda ugitete ukauga atiriri ndi murituhire ndingiuga ndi murituhire tondu o mutongoria wothe aheagwo wira uria equal to the task kuringana uria Ngai amuthimite na akimuhe wira ucio koguo BBI no njiri andu tuhoere bururi tunyitane umuthi tugithie KICC kuruguria irore thank you muno makirero mahinda maitu mathiete muno na ndiramurika ngarura maundu maria mamwe ringi maria makorirwo makireizwo makorwo makimurikwo nigetha kugie na consensus na ngona people daily iroiga uhoro wigie borithi uri ndurari na thina ni uthondeketwo uhoro wigie arithia mahiu riu ni wikiritwo uhoro wigie wabici ya judiciary ombudsman now ni wikiritwo no horo wigie namba cia constituency maundu macio iria cieho itikahutio no ni kuri ndu marori atiriri turatengera niki ati gutengera tutitengerete katiba eno ri ikoretwo ikumia ka 10 na tugithie elections cia 2017 twana katiba eno na katiba eno ni yaremirwo ni gutu protect tondu riria gwatwikire kwina tear gas mandi bururi undu ikarikaga na ni kwaremire uria kungikika o tiga gukorwo kwina handshake nigetha mundu uyu areho hakuhi ataririe auge ni maundu mariku angienda hihi kuona magikika na tutangikorwo hihi ni kuriganirwo turariganirwo ri no nginya tukorwo twi ready go confront maundu maria matuthumburaga rora political players tha ici aria me metha-ini tondu gutira angi mekuma na nja ati araika moke ni ame metha-ini tha ici ni Raila ni Ruto ni Mudavadi ni o aria othe maturaga
na haro tuhuranite haro cigana koguo no nginya tukorwo twina kioneki gĩa kuona atiriri tungicreate atia ati tugika kura cia 2022 gutikanonekana undu wa muthemba uyu ringi niguo na riu ona aria maraiga ati twike consensus ri gukoretwo kwina miaka iri kamiti ino ya BBI irutite wira miaka iri mundu wothe wari na mawoni ri ni angiokire kumaneana na aria maraiga ni ndaneanire mawoni na maria ndaneanire matioirwo ri mawoni maku na makwa na mori ongiri no nginya mathima makoroganio mothe na monekane balance iraimira ha koguo tikuga ati ni ndathira twaro ndu no nginya woywo kuringana uria uhana no nginya uroranio no uri ongi no uri ongi no uri ongi nigetha ukorwo ukioneki kihoto kionekane koguo ni ngiuga andu aria mena maraiga ni turahanyuka ri maririkane twina miaka iyo gukinya 2022 koguo tungiaga guthondeka maundu tha ici ri tukamathondeka ri na timeline ya kurika referendum makiria ya next year tuge August uguo gutiri undu toyo ungihota gwika na tutikwenda ningi mundu uria ugoka ningi kwanjia thirikari akona mathina maria muigai wa Kenyatta akoretwe namo nigetha ona Uhuru ni mwega muno arageria guthondekera ucio ungi thirikari na maundu make maikare memega nigetha akahota gwika development atari na interruption ona in fact ni twagirwo gucokeria munene wa bururi ngatho muno ni kuoya katiba ino ejeru o uria yari na kuhota kuruta wira nayo na kudeliver Kenyans na kuhota ona ku balance ona haria mahinya make meheretio mahinya maingi ni ahotete gutwara bururi na mbere tondu ni mundu wa thayu no tungiakorwo na president ungi kuire korwo ni president ungi ungire state house tha ici Kenya no nginya no ukorwo tutigire haria turi tha ici thank you muno makiria na ngoro gikumenyia tugitiga thiini wa People Daily kopio tondu he maundu maingi tutana hutia na thimu-ini yaku hinya *550*4# utume na ni ugukorwo ukiamukira kopi ino ya People Daily *550*4# wamukire kopi ya People Daily mahoro macio mothe ni ukumona ku tukirikia kuma riu haha haungania wa signature riu niki tugweterera gogithie na mbere ndagika nini to mathaa maitu ni mathira okay no njuge taru umuthi ni muthenya turaruguria kana urarugurio signatures no tugire ho kuria KICC na ni gukorwo na bill na wege signature tiatiro ero haha Nairobi ni igutwaro counties andu mathie na mbere na kuyuria na format ikiriho no ndingikiaria muno tondu stiri cirarugurio ni ikurugurio na kuma hau kuri mitaratara iria bangitwo ni IEBC ya kuhakikisha kuma signature nginya orire referendum andu magaikia kura na no njuge atiriri kura aria maraugaga ati ni mekwenda andu maranirie ona mungienda kwaraniria Wanjiku ucio wi hau ri no ende aheo chance ya kuga atiriri ndaugire kugeita icio 70 ndaugire tume 15 tuthie 35% koguo kila mundu aheo chance yake ya kuga ndetekera katiba kana ndarega katiba. Thank you. Nwega muno makiria reke riu tukinya ni tondu wa mahinda tutikuhota guthie na mbere ni tondu nake Wangeci Kariuki mena Kathekiuna ni kuingira marenda gukiingira na twithaini riao no ni twacokia ngatho muno makiria ni tondu wa guka kwanyu ngatho cia mwanya mwiroreri reke tuthie na mbere na kwaraniria ni tondu o riria turekira no ni maundu marithuka kana marihitana o mundu ni aheana woni wake no o mundu atie woni wa uri ungi tutigakiwanire mabanga gutemana miario ti gutema na ruhio ngoro ngiumagara kana ngikirie rohanini getha nake Wangeci Kariuki makoro magicokereria na Kathekiuna makoro magitutara cigie mucie o ndumwe na muikarire. Thank you sana cia mwanya. Kameme TV.